Ndeto nĩonekana kũgarũrũka na yonekana ta yarehe ũthũ gatagati wa Ndama na Wanja Nyarari nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa Ndama angĩkorwo akĩandĩkĩra Wanja Nyarari, mĩario yonekana ta yatura Wanja mũno. Ndama nĩwe ũgũkoretwo agĩposti nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩũria fans ake kana customers ake nĩ mũtu ũrĩkũ ũrahatingia na mũtu ũcio nĩagũkorwo agĩtuga naguo andũ, na nĩho Wanja Nyarari akorirwo akĩrehe contribution yake ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ndama akuonekanaga ta kũmĩendaga, na nĩho Ndama akorirwo akĩmundia Wanja Nyarari na ciugo. Mĩario ĩno ya Ndama ĩkĩonekana ta yatura Wanja Nyarari mũno, kuona Wanja nĩagĩkorwo akĩgarũrũkĩra page ciake kũrĩa akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri akĩonekana gũtarĩria kĩrĩa gĩatũma ciugo icio Ndama amwandĩkĩre cikorwo ikĩmũhutia. Ndama gũkoretwo akĩra Wanja Nyarari akorwo agĩthiĩ gũtara nyina, na kuona Wanja nyina akwĩte arĩ kairĩtu kanini mũno, ciugo icio cia Ndama nĩcionekana kũmũtura. Wanja gũkoretwo akĩ-advise Ndama akĩmwĩra handũ ha kũhe atimia mũtu, she empower women nĩguo makorwo na ũboco wao wa o mũthenya. Mĩario Ndama akuonekanaga ta atakiuma ready gũkorwo akĩamũkĩra kuma kũrĩ Wanja Nyarari, na nĩho hau akorirwo akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna, na ndũmĩrĩri ĩno harĩa agĩkorirwo akĩra Wanja Nyarari athiĩ agatare nyina, yakĩonekana gũkorwo ĩkĩhutia Wanja mũno, kuona Wanja nĩagarũrũkire page-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa akorirwo akĩandĩka na agĩtarĩria kĩrĩa gĩatũma ciugo icio cia Ndama imuture mũno, akiuga atĩ nyina akwĩte arĩ kairĩtu kanini, na koguo mũndũ kũmwĩra athiĩ agatare nyina nĩ gũkorwo akĩmwĩra ciugo cia kũmũturithia, ciugo cia kũmũiguithia ũru. Na nĩho honekana ndeto ĩno ĩkĩgie mũtu mwena wa Ndama ta yakĩgarũrũka na yarehe ũthũ gatagati gake na Wanja Nyarari, na nĩtuona Kĩengei akĩnyita mwena wa Wanja Nyarari na akorwo akĩmũmĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa ciugo icio agĩkorwo akiuga cia Ndama ciakorwo ikĩmũturithia. Theresa Mamake Mũraya onake nĩaingĩrĩra mwena ũcio na onekana kũmĩrĩria Wanja Nyarari akĩmwĩra reke maitũ athiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro. Wanja akiuga atĩ ciugo icio cia mũndũ gwĩtwo Ndama nĩ cia mũtura mũno, na Ndama akorwo agĩcokia na ũru mũingĩ mũno na atakũrora mĩario ĩrĩa aramũikĩria kana situation yake na mĩario ĩrĩa arakĩaria. Ndiũ mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndeto ĩno yagĩkorwo ĩgĩtuthũka gatagati wa Ndama na Wanja Nyarari? Do you think Ndama nĩakorwo agĩka wega harĩ ũũ akĩra Wanja Nyarari, kana Wanja Nyarari onake nĩakwagĩrĩire gũkorwo agĩcomment harĩ mĩario ĩno Ndama gũkoretwo akĩaria? Twaranĩrie down the comment section. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo video citũ. Tũcemanie na wa next one.